Kristiano ito edwa nito kwa edona reu kwa ya kanya gaka. Mukarifiri ya deina wa service yeno ya mudenya wa umodhi. Na makiri ya tuki ya da kumushokeri ya gado ni ramu koreto musapotete programu yeno ya kumu ujeri ya najira video. Na yu toto wana ruto tiri tuanoga noto kwa edona reu hide ni reu turabire ya Christmas. Mwete kire ona reu kuiwe mwe karibu negeda turabimo. Tu eha mo idu ole. Jesu ne atore tie, o damaki wa shaitani, o damaki wa shaitani. Na ndioga teo niwe, na ndioga teo niwe, na ndioga teo niwe wode. Mwadha ni gaide mwane hinya wode, shiani wa shiakwile shiardine wa ipukuri akwile ipurum, Ya shiri uhoro wasio ne Musa na Nabi. Idwe mwadini utuhigeidi ya uhoro usio na uduwago tuhe Jesu Kristo. Tuweke hariri ya duweto duwa uhoro usio. Haruka negatha ututugatere ya tutugatere ya duwaku. Ni uduwa Jesu Kristo mwadani na mwono kia vito. Amen. Tukugosha mwadani muno muno kule inyu ya dikiri ya itua huku gedaga a diaspora. Na rata itu akodo kuhigyo na ramatu wegie. Aramati kagiri ya kigoki ya gai, taulia muadhani ya kore ya tuwa ato taidetia. Nii retore ya kwane athamaina muagi, na negosha ka muadhani todu wale ya honokirie, na nii hamwe na pastoro team, alia tuko watoke tugata nao, netoku ilaga inewega muno, netodu wago tuhe muweke wako mutugata, na kumumenyi dhia uhoro wa wendo wa muadhani. Mudhenye wa umudhi dhede kuwe na hamwe nawe na inyue kule mweko mutle. Ohoro wa made kwa makiri kiri kaniro kiri ya kikuru. Mali ya mara yohoro wa guka kwa guka na utugata wa Jesu. Na najira guhe muno guwedo kugweta leu ishu jeidhatu guka kwa Jesu ya kuwa radhetu. Utugata wa Jesu ya wa radhetu wa kuru hana. Ono lea karuta igogona le muwe, lea kutulekera media na kutusoki ya guwate no ito nagai. Na uhoro ushudewa na kuwalia, tukihara hini todo wa Christmas ya mwaka wa 220. Ile idiho ya teno itueke inagura ni nene, tolia, totua na kotu ino hede wege kugie gura ni. Mdhinya wa umudhi dienda kurura madekom. Maria Mareti Horosho dhe nivikuli ya Johanna Muragoshio wabere na muhali wa mirogo ena na idhano Philip nake kona nathenyiri ake mwela atiri Netuone teora wade kiluo horo wake ne Musa wado ine Ona wanabii makiadeka uhoro wake Na newe Jesu muru wa Jesufu wakuli ya Nazarethi Netuonete, uliawade kiruo horo wake. Neoira modu waeda koruta, atekwema udumeke kete, na nemata anyetuo. Na omudia ine, ige kuhoya, maudumaria gai anatanya niudu waku, na nakuwede na muturene waku, gai atume maudumashi makinya nede, na matueke kiradi mogi ya kukene ne muno. Denu waifu kulia Isai ya mura guwa mugu waja, na muhariyo shiwai kumina inya. Mwadhani we muene, niyaka muheke menyithia, muyetu niyaka agiada na niyaka ashiara muwana wakahe, amuete Emmanueli. Uguwene takuga gai hamwe naidwe, Jesu atwe kire wago torani ya naidwe. Nane toku onoro denu wa hukulia madhayo muragoshi we muwe, na muhari wa miro ogwele na inyanya. Jesu vo shiaruwa, Nigedha gatuwe kawago turani ya naidwe.
nigetha tugarunagirie uturo witu wa o muthenya wa o muthenya ningia gaturuta ukomboinĩ wa mehia na undu wa guturania na ithuĩ na oro ũcio nĩ wandĩkĩtwo nĩ Paulo mũno akĩandĩkĩra andũ a Filipi mũrango wa igĩrĩ mũhari wa ithano na wa gatandatũ na Akorosai mũrango wa ĩmwe mũhari wa ikũmi na ithano oro na gũthiĩ na mbere na wa kerĩ-rĩ kwarathĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia mũrango ũcio wa kenda mũhari wa ithathatũ atĩ nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ nake nĩ agatuĩka mũthamaki witũ na agetagwo matuĩtwo macio mana manene mũheani kĩrĩra wa kũgegania ngai mwene hinya wothe ithe wa andũ wa mĩndĩ na mĩndĩ mũthamaki wa thayũ jesu oka thĩinĩ wa ũtungata wake ahanire na atungataga o ta ũguo mũnabii Isaia onetio nĩ ngai tondũ kũrĩa guothe athiaga jesu atuĩka wa kũheana kĩrĩra na kĩrĩra kĩrĩa gĩatuĩka nĩ twagĩrĩire ngai we mwene atuĩkaga hinya witũ na njĩra nene mũno na atuĩkire ithe witũ wa tene na tene na jesu oka maũndũ macio manene nĩmo matuĩkire ma gũtwarana na andũ na ũtungata wake wothe wonanagia maũndũ macio na tũkuona jesu oka thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria mũrango ũcio wa ithatũ na mũhari ũcio wa ikũmi na ithano nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ mahĩtithio mũgũnda-inĩ wa edeni na mĩgĩtonya mehia-inĩ makĩrona na ngai tũgũthoma atĩ nĩ arĩ kũmemendaga mũtwe nĩ ngai ũratanya atĩ nyamũ ĩyo ya thĩ ĩyo yahenirie andũ a ngai akĩambĩrĩria atĩ nĩ rĩmemendagwo na tũrona jesu oka gũkũ thĩ okire nĩgetha agathũkia wĩra ũrĩa warutirwo nĩ ũrĩa mũru ta ũrĩa tũkuona na hau kĩanda tũkĩrora ũhoro wawe jesu akĩambata mũtharaba-inĩ rĩu akĩrĩ gũkũ tũrona we jesu kũrĩa guothe athiagekaga wega na atonya thunagogi-inĩ mũthenya wake wa mbere wa gũtonya kwa rĩndungata aetirie gĩkũnjo na akĩgũra ibuku rĩa Isaia mũrango wa mĩrongo ĩtandatũ na ũmwe agĩthoma mũhari wa mbere na wa kerĩ na ũcio no tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka na thĩinĩ wa maandĩko macio tũkuona jesu erekeire andũ a mĩthemba oro yothe to tondũ ũtungata wa jesu nĩ wa gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mahinyĩrĩkĩte andũ arĩa makoretwo marĩ ũkombo-inĩ wa mehia andũ arĩa makoretwo me njera-inĩ ya kwaga ũmenyo andũ arĩa makoretwo marĩ itumumu cia kuona wega wa ngai jesu agĩũka nĩgetha andũ acio macokio harĩa harĩ haho na nĩkĩo ararũga makoiga atĩ roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩ tondũ nĩ anjĩtĩte na akaharĩria nĩgetha nduĩke wa gũtungata andũ acio makoretwo mena kũu nja mahinda maya ma Christmas nĩ wega tuone jesu aciarĩtwo nĩgetha atũrute maũndũ-inĩ marĩa mothe matatwagĩrĩire maũndũ marĩa matarĩ ma kũgocithia ngai nĩgetha tumĩre mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ andũ mena ũhuru wa gwĩkaga wendo wa ngai na wa kũmũtungatagĩra na ũndũ wa gatano-rĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thaburi ya mĩrongo ĩna na ĩmwe mũhari wa kenda noguo tũgũthoma ibuku rĩa Johana mũrango wa ikũmi na ithatũ atĩ mũrata ũrĩa ndĩrendete mũno na tũrarĩanagĩra nake nĩwe ũndiganĩirie nĩ tũrona ũhoro wa Judasi ũrĩa matũranĩtie na jesu na wehokeirwo maũndũ manene atĩ nĩwe ũrahũthĩrwo nĩgetha agatuĩka wa gũkunyanĩra ũcio matũrĩte nake na mendaine nake jesu agĩũka nĩgetha atuonagĩrĩrie rĩmwe na rĩmwe na andũ atũtũranĩtie nao mayagwo atuĩka thĩna na thĩna mũnene no nĩ kwarathĩtwo atĩ ũguo noguo gũkahana na rĩrĩa akunyanĩirwo na agĩtwarwo ciira-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia mĩrongo ĩtano na ithatũ mũhari wa ikũmi na igĩrĩ na noguo tũgũthoma Luka mĩrongo ĩna na igĩrĩ mũhari wa mĩrongo ĩtatũ na mũgwanja atĩ atwarĩrwo ta ng'ondu gĩthĩnjĩro-inĩ jesu oke nĩgetha atũrute ũhoro wa gũkirĩrĩria
na kwaga kwiyuriria na kwaga kwireheria nigetha tugatuika kurutwo igongona rigitikireka oro muthiaine ria gutuma andu aingi muno mamenyane na mwathani ningwenda kurikiriria ngigweta uhoro wa mabuku maria ma Musa niwandiketwo thiini wa kiambiriria tuguthoma uhoro wa Jesu uria onanagio hana thabina thabina ni muraririkana niho ciumbe ciothe ciatonyire igiri kwa igiri magituika kuhonoke twatonya kwi Jesu we thabina nitutuika kuhonoka thiini wa ibuku ria thama igongona riria riarutirwo ni Jesu ria bathaka na tugirwo tuture tuika gukinya riria agacoka na tuikaga uguo tugiathikira watho wa Ngai ningi tukiruta igongona rimwe ria gwitikirika thiini wa maandiko ma Alawii tukuona uria ndurume ya igongona irekagio igathii na kuu githaka-ini ikuite mehia ma kirindi na thiini wa ibuku ria Ndari turona uhoro wa nyamu ya gicango iria yambatirio kuria muti iguru nigetha mundu wa mirura akagia na muoyo na turamuona we Jesu atuikite riu ucio wa kwambararia iguru nigetha twatira maitho maitu tugatuika guteithika thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani rikwaria uhoro wa itura ria riurirwo haria mundu ahanyukaga na atonya rio akahithwo uhitho-ini kuma kuri ugwati oro wothe na ningwendo na riu kumumenyithia ati maundu macio maandikirwo nigetha matutheragie magaturungaga magatutaraga kiugo kia Ngai kigatutheragia kiugo kia Ngai gigaturutaga maundu-ini maingi gigatumaga tunyitane na Ngai na tugatiya Ngai na gigatukanagia maundu maria matari ma kwiyamurira Ngai na mundu akiria akagia na hinya hinya mweru nikio mahinda ma Christmas na ndirenda kumwendithiria ibuku ria kirikano kiria gia tene tugiciria twirute nigetha tugie na hinya nigetha tuone mawiko ma Ngai manene maria atanyite gutuike na gutuhingiria o ta uria atihingiirio Isiraeli na ni aratuhingiria ona ithuĩ muthenya wa umuthi na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twagũcokeria ngatho Mũrungu mwene hinya wothe we watuonire na ũgĩtũrora na ritho ria tha ũkĩona ũtũrutĩre igongona rĩmwe na rĩa kũigana kĩo warutire mwana waku atuĩke ndũrũme ya igongona nĩgetha ona rĩu atũgũre na rĩu mahinda-inĩ maya tũrĩ mahinda arĩa kwĩthagathaga nĩ ũndũ wa Christmas Mwathani tũrahoya ũtũteithie ko twahanana na Jesu nĩgetha ona rĩu Mwathani maũndũ-inĩ marĩa makoretwo mekuo Mwathani twĩtĩkĩre gũkobia nginyo ciake thank you nĩ ũndũ wa igongona rĩu warutire rĩrĩmwe na rĩa kũigana atĩ ona rĩu twĩta bũrũri ona twĩta kanitha ona twĩta mũndũ kĩũmbe Ngai ũrotũteithia Mwathani kũhingagia wendo waku nĩkĩo Mwathani Jesu okire nĩgetha ona rĩu tũhonokio tũmũmenye na tũmũmenye kũna rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogĩtũgĩra na ũrokumio na ũrogocwo nĩ ũndũ twahoya wega-inĩ na ũtugi wa Jesu na Mwathani witũ Jehova arotũũra akũmenyagĩrĩra Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtiirĩra gĩthithi gĩake na ũtũme ũgĩage na thayũ Mwathani-rĩ arotũũra akũrathimĩte na tũranie na inyuĩ na ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa twaragia ũhoro wake na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen.